nĩ gĩkeno kuma kũrĩ aciari na arutani na arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kabonge gũkũ Nĩndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa kwamũkĩra irathi iria ciakĩtwo rungu rwa mũbango wa M-Pesa Foundation. Nĩ mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio na mũigana wa mirioni 40 igĩtanywo kũhũra njeki mathomo thukuru-inĩ ũyũ. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩno akiuga atĩ itanya rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ magĩa na kũndũ kwega gwa gũthomagĩra na nĩguo mahote gũcindana na arutwo arĩa angĩ gũkũ bũrũri-inĩ. The inspiration behind M-Pesa's foundation investment of 40 million shillings at Kabonge Primary was to ensure that we transform the learning experience and to ensure that now all the learners have new classroom blocks that they can study in peace, an administration block where the staff can also be motivated to do their job, and also ICT and science facilities and laboratories to ensure that they are well advanced and catch up with what is happening in the whole world. Na kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ, namba ya arutwo nĩ yambatĩrĩte kuma 197 nginyagia 268 ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ gũthondekwo gũkũ. Nilipoingia shule hii wakati mmoja mimi nilihofia sana kwa sababu wanafunzi walikuwa idadi imeporomoka hadi wanafunzi 197, 197, you can imagine the whole school. But we want to thank God that through this refurbishment and with the addition of grade 9 we are now at 268. We are challenging ourselves tuweze kufika 300. Ataaramu makiuga atĩ arutwo nĩ magũkorwo na rĩera rĩega rĩa mathomo kuona atĩ marangi mamwe nĩ magucagĩrĩria meciria ma arutwo. Ciana ici nĩ ngenu mũno tondũ kara iria twakĩire iria tuonerwo nĩ M-Pesa Foundation tũmakĩre nĩ kara iria kinya mwana auma mũciĩ na akore kũu kwanyu nĩ gũkarĩ na gĩthigithigi, ciana ici mũkoraga ingo yothe cirĩ ngenu. Nĩ mũrona aritani aya kinya kũngĩkorwo kũrĩ kũmũ atĩa rangi iria tuonerwo nĩ M-Pesa Foundation na tũkĩonwo Mr. Mũnene agĩsupervise, aritani aya makoragwo marĩ akenu ingo yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabonge Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.